ni Mama Ngina athire kanitha na Ukristo Taveta akira icongwa ni indo ciakwa ciothe hari ire bururi uyu akohe igoti itarihite thimu indo ciakwa iria cigana igoti ki niguo mutige kugweta kwigwetaga kire matamenyaga Ruto na thirikari yake matire makoro na thina na Mama Ngina makoragwo na thina na andu aria maragia ruthiomi ruraio no ya Mama Ngina na nio methanagwo nao na nio makire atia macokire kunyitwo na ni ithua riu aiku imaretwe kiraja turikirio andu aya miaka ona tiniki miaka iri mwaka umwe na nuthu Ruto akombete mbia iria ciakombirwo na Uhuru miaka 5 Kenya ungiagaire hindi ya Uhuru na ndege wonaga yahana construction site ni ta iganda cirako he barabara irako he thoko irako he demu irako ona ngari ugithira bara mwamba kuruga tondu ha murero construction ahead mundu kombete 3 trillion na ginya thaa ici ndungiorania ginya Githunu kana kilomita ya bara yake umuthi guthoma rekendi is very important umuthi guthomaga control of budget Nyakango kwa ni akinya mwisho na ni arega bill Ruto aretia 1.1 billion. In fact, let me tell you, the Kenya is to menye kuria twekirie kana tiguthira bũrũri ũrathira mundu arahuthira 700 million waka dias presidential diet na kĩothira 700 million waka presidential diet ri hindi yo ciana cia cukuru airetu ri Uhuru nyekirete ati airetu kuma poor background airetu itora mumite family theni ri he kindu maguragirwo ni Uhuru tondu makona na thiku ciao imwe matahota kugura indo icio ria matiga guthie cukuru cika make sure sanitary pads ni ciekirwo kuri iretu aria matahota ki ukwa afford ciana bari nguri ni ciekirwo feeding program ya kuriaga tondu ciana nyingi itigia cukuru na kuu ni kwa kindu gia kuria na ni ciekirwo hote